Nidakugeithia muno jitagwo Jeremy Damaris kuma guko United States of America kuloranya mukira we Kenya kanona weja wa Kenya taguko America Australia Germany turageno niyo session ile ihotanire guothe the yothe na turaiga tutwite ngongo na ngongo no muthwanya na ha deguko Birmingham City dekwe mam ukoretwa akiruta wira na jirane ne muno in fact akoretwa akigegia the world na wegu agiuga akigegia the world direnda wikare mutawini nigetho koro kiigwa uri akoretwa agika na kuri akoretwa kiuma Goku United States of America na uliakore agetaithia Americans ona Kenyans. Tukere mitahabo ini. Haya, karibu sana Penny Njoroge. Mwadhani ya kumi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, wanadigana kwa abiriria. Leo nuwamenya nie deto yaku negegeti na aguma yaku neginyiri. Nikewa igu wa datu wa mato maku gate. Nogi ya ntoko ntokele ya mudu wiha. Netodo, nejwe kwena atumia matakura go. Yani hea adu mudu wa kinyiri akimena, akeje kwena dali na future. Ona ta atumia ona anake ona adu aige. Mudu wa kwena dali na roshio. Na nikio datu wa matu wajuke nika datu, listu kwa tukereria na erori, tutukwa tukimoni ya tirushu, niluweka kuri umuthi. Wabere tabio gaithi mwerole li vitu no mwere marito mako ni mariko. Amen, mwadhani ya kumio ni damu gaithi inyua the kuma iturishio the siya the jitabu wapeni wajiro wajiroge na demu honoku, demu wa mudhenya wa mudhi todorea jisu wanye jirele itamwe. Aki duta mehe ini aki honokia na aki he a second chance in life aki he kutura mwole aki roto goda maria regate aki he mudhe nyogwa kutura rea daki nito hari ahi yorai wakinye to mudhe kagwa dagiro ni kutura gigeli yako yoraga maita meri to dole adai wakahinyiri kire ni mutulire no gai yake menya dale ikaniti ya nani na aki nyoni ya duta akura kara mahita maigate ni agiri ya gue aki shoka kodiri kani yate niwe wade hile zino na aki dehere na gitumi na niava gite mivago ile ono mudhi udigiota kue hana atea no dasho kia maithana makuwa na dhudho mudhi ni kugadiriga thank you mwadha ni kukoro dimu yo mudhenya wa mudhi amen wow na noto ndeko bakubenya washiari iwe kuna kwa nyune kumwena wa Kenya dashiari iwe muranga kudugweta kwa sharage ine ni kuwa baba na maitu moimete bere emergency kule miaka ya hakafere. Kule miaka na hakafere ni nyua geta shubeno ni draiga neru kuhuwa ni digeta kugate demu kurogo igate demu nyidhi. Demu nyidhi ino wa Kristo todo. Nijue ya tedi onagotora muo ni Jesu. You are right. Onagokoro demu wa mudhenya wa mudhi Jeremy hakuwa nye nijue ya tedi nye diagiro koro demu wa. I know. No demu wa todo Jesu niguwa vagite. Na lelea daigweta nye negweta kukua gaini alegire nani. Na nekio jiu wako kunyihira muadha na gira. Wewe ya todo gaidari kanitie nawe kiriria todo gaidari datiganirie dagutiganirie amen oria twiragwa ati ona thingi gutiganirie gaida gagutugaga dagagutiganirie yes tarikato betolito do dara biashara yaku ku America awe umwe wali amakoreto make do very well thini wa biashara ya ukoreto kiruta na ndora matikite muno ku America no dasoka da twara ngine ngaiwa we na history we na rugano ruhoro wa kuhe mundu umumiriria hari ari nyape menya atiriri life yaku we munini we muiritu ona utukona ru na wajiro kubaiga mechi uriona ka uriona riri wa ngai Ujire, how was your life experience? We mwile tumuni, niginya, okinya, hukinyete. How have your journey been? Dasi ya leiro ito rarea more rarea kudega kasharage ini gisiaro muherega ini waigakate airitu metea hiro negudhie shukuru na masyo nimo mehia marea mabere da birego wikato odo nederi reili ya gudhie shukuru nidona ka beyanga burai anakia rani niko girama gudhie shukuru na kwekinya hadu geyo na jereke ila kutigonyo bania ni ali ama ito my brothers ima dhie shukuru digo na nila da birei ya gushiridhi ya vava nye nekekira hato madigo mwishi jage gudhie shukuru na ni kule adu wa gima radhi shukuru giabiriria kuhiriria nori ujuge ni ura mudu wakara wa obito uge gai ya kaha adakidu dhine waku kire agutiri mudu ugiki uraga ona gomagi kushirira ni kule boya hadito dhine waku aira itulite inyumete dhuda ginyegia mudhenya wa mudhi giabiriria gudhoma na kwa advance mutulira wako na makiria to nigeza ni advance wako no delira giria nigeza gatuika gereka no hale adu wale agi gatuika gereka ni hetu ili tuturatu siarito nyuba ya dhini kwa kifupi daiga ni guthoma ni ya ni kwa lehile dhina muno mwishi guito brothers isi ya baba mame nyani daiga ni guthoma kukada kuita hidu wa kiugate kwa kia hili tumatidhomaga kogo wajiru wa kitu wika kiduki uru dhina wanyubeo oh my igi konsti baba kuigato
kuma itura riake tunikio gea tumiria duma tima nyaka kila gea tumiria tushoka kutuikate tulikulira bahati na makadara na tinasla mzio desia Nairobi tikudura babadhu ureta kulira siana siake Nairobi nike tatuilago nia ire itu matagiri ire ule ire itu maira meta waka mahida ni maitoto kikura aire turama kulira Nairobi ni maraya tikudura toa durita babane agia dieto kulira Muranga yes. None igatiruwa ne ide na kigato ne brothers isi yake na muherigo kiugate wajiru ne kutuika beo ujuru lidia oiga ne kuthie cukuru rira baba menyire wajiru ndaretiga kuthie cukuru wajiru ndarahege nafasi wajiru no aradirikania gwake na gwatukana enda kuthie cukuru agithura guturuta itura rira twaciarirwo gitwara Nairobi ndiatonyire cukuru nginya ndire ndakinyire miaka 11 no na hau ni ngai warigire kia manejuga ati ni gutonya cukuru kwari kia makinene hari ngai okire jugaga ati ni giacokire gigituke gya gutherema airitu ara maciarito thutha kwa area maito my sisters ito ndari na sisters ya tatu ni macokire kuhota guthoma ni undu wa sacrifice baba aheanire riria arekirie migunda na akirekia makira gya gaire kuma kuri ithe nigetha ni ngahota guthoma wow ano tudo komenya taru hindo waiga mwakurire slums kuria makanda na kuria kungi we mwihoko waku ari wathoma ugatuika kikana wenda gotu kuigwa tinirathi cukuru acha ndiathoma gari ngijuria kiraga tu magajuga ati ningenda gutweka ndagitari ni ndigikwira no ni ngai ahandite mbeyo thini wakwa na twathi guikara Nairobi ngonaga riria twarwara turatoro mathibitari ni ngeriragirio na nire ndirona ndagitari mutumia hindi yes. Ogutiari ngora kweka njuragia niki gikura gitumaga kai gutangikorwo kwina mutumia ndagitari nigetha riria ndaigwa kwaria maundu matumia right. Kana mauiritu wakwari handu ngithi gukora ndagitari ndiraririte kuigwa thoni yes. Uranyita uria ndiroiga kana rira mamiangirwa rari ni ndiriragiria muno kai gutagia ndagitari handu mamie guthie ateithirio akiaragia maundu maria uri araigua atekuri ucira itaranyitikana hau niho murugendo rokora kuga ati ni gutuika ndagitari rwambiririe tugikurira makandara wakorwa naigua andu makiremia mabuti Nairobi yes. Twathomithirio ni mami na kurimagia mabuti twakuragia irio na mai ma sewage Nairobi Ruiru wa Nairobi ni kutuwa diago kuliru. Tuka kuliru isho, tuka soka tukoya, tuka dikwedeli ya hindi. Akorono wanagatumia rama kuwa gaika vune ne moro raga parklands na kulea kugi nyuba inisi ya hindi. Hauniho wajiro imete. Oh my. Hauniho mami ya turuti lagi. Nagako nagitura atu ilagati. Gushi ya rona dhena tikuga atina umu akagotura. Tuka atura tulia siya na siya dhena. Tukuliru, tuka kuliru wa mukuru. Kuriari umu, the largest slime, slime ila dine the inu wa the iri fame. Yes. Ya mukuru. That's my place. Wow. Kuni kwa toa kuragiro, tuki kakate, tuka soka, tuka di shukuru mudanya wa ine, tuka idhi, tuka di kulema. Na kukuwa bukaisho nika da tuinuki mamiaroki ya marigiti ya tha akeda. Oh my. Nido wa marigiti ya hali ya tha akeda. Hei. Narule katambe menye toru nuwa adhoma na nuwa atu ikaru nuwa igira shukure nuwa adhoma hihi. Na lejo kihota kinya kudhome ya lejo uda gitarika na udule wa adhome hiyo. Adela mwaka kaduga adhome li akwa nyuli. No mwashokiri guatani lokana what happened? Kinege shokiri wakatuma kugie guatani lona mashoke kugate hee. Ona nikawa wajiru adhome li. Unfortunately thini wanyuba ito. Na dire kubona njira kugoshiga ritwa rya Ngai ati andu arya macokire gutuikaga guthoma ni bari ya Lawrence Macharia ucio ni ritwa rya baba ciana cia Miriam wajeri wa Macharia na Lawrence Macharia ni cia ciokire gutuika ati ni cia thoma makiria gukira nyumbera twaciarirwo no maikire wego rya Ngai cokire kunjika ndathomera Nairobi Ngai ni cokire kuningira kiama ongingatagwo cukurita na school fees tukirimagia mabuti Ngai ni cokire kuningira kiama kia mwanya kira gitumaga ndure ndinyihitie kihia chance ya guthia alliance kwa zirira alliance itari haguo yes. Mtu atonye ku o riria ungiathurirwo ni Ngai wiki oiga tu cio niwo guthie kuniwa gatigo niwo Ngai ajikire yes. Akihe mahinda ma guthia alliance girls wow. Na githoma nginya gia form 4 na reke ngure Jeremy na hedio dia alliance kwari othe na tondu rimwe ni gwakinyaga handu tukaingatwo cukuru yes. Dinaririkana kuga ati ndi mwana wa mbere thini wa ciana 10 cia Macharia. Oh my. Ni nye kiri kithadhiri ya Macharia. Mm-hmm. Na nidadho mire na dhina. Todo mami nwale na kutho misi ya thashia na isi yeah. Kisiothe. Niyari mudu wa kugame na baba. Tine mkada kuhesha na siothe ya chance. Right. Mako ikato ni mate kire riski ya kutho mithi ya mwanamu iriti. Kima cause something they will do it. Mm-hmm. Megwe kama liki na jirela ya giri hile. Mahida maria dea ala nsigeni asho kila kisha mania nani. Ni 1965. Mm-hmm. Through a Christian Union meeting gaini aho ni ashamanirie na ni akiduta marakara ini yes. To ni daikaragagiragia mwathani
ngitura na thino cio aku gwati ni ndatumire baba oro ni igaire ithe torona de kuyo mugunda de kuyo mugunda tutire mugunda ithu gitutire handu hangithiko baba naracokire guthiko jikira jororoko wa yora yorire yothe ni todo wako uthome todo ni arire amenyire dirare kihoro cio aku nda ni guthoma ni acokire akiona atikaba kirekie maundu macio todo ahavire guthura kana ni wanjirwe guthomitha na ciana iria cithutha wakwa kana ni mugunda ekurimira makirana na mamireke turekie mugunda ni tukona ungi takito ndo tumenyeri uhoro wako todo ri we mundu ri mu murathime ri no nie no gwetire mu a blessing amen mam na gura yani ciana ciaku ni thomu ciana ciaku ni njega guko America you are doing very well wahotire gukinya ati are bueno ni ngai ngugate mahinda mari hadia thiacokire gutuika ndagitari haria ndiciregia ni ngutuika ndagitari to ndari kialanzi na ngigwa ni ngwenda gucoka form 6 ni getha ngigai ngeke mikire ngeke medicine ndendaga gwika cardiology twathomaga na beti gikonyo the best cardiologist ginya we were in the same class that was our dream ni ndigia hotire guthi na mbere tondu mami twari kia high school ni ajirire ndamwirore adirenda ni ajirire ajitaga Penina Penina ni jui no utuike ndagitari ni jui we na kiria kiri thini waku kingitumu gatuika ndagitari ukufaulu no akinjira ndihota guthomithia na thomithie muraya wa nyu ria last born yes wa thomo tuike Dr. Penina muraya nya gutuika chokora Nairobi riu niwe guthurania riu akinjira ingiguthaitha witikire tu we ukinyia haha nigetha tuthomithie ciana ingi cigiruthutha waku na niguo ndekire kugu ndiathe ndiekire ndagitari hindi iyo ndambirire guthaithia maminda wa kurira ciana iria ingi ngicoka ngiambiria kwira ta wira na National Christian Council of Kenya na ngithukuma kundu kuingi ngihika ngigia na ciana ngai akindathima na ciana inye Idio muthu iri kirathi muthutha ruru gendo ria ndathiririrwo hiki wari na thina na ruo ruingi na nijuge ati miaki yothe ndingi otakumitara kana njuge maundu maria ngai anjikire mahinda-ini macio tondu ni ndakwira ati ni ndakinyagwo ni handu ngai ruo rwa gutuma njigue ni kaba ingikua tondu uhiki wakwa ni urehire thina ni njagire gutuika muciari hari ciana ciakwa uria nderiragiria I felt ndendaga gutuika muciari kamiri ta mami na vava no ni uhiki wakwa ukigia na mathina mari ma mithemba mingi ngikinywo ni handu wa kuigua ati ciana ciakwa na ngimendaga ndirahota gutuika nyina uria mabataire kana uria mara deserve ni ndakinyurwo na andu akuigua ati ni ingiyuraga maita maya no ngai akirega tugicokere ni gukorwo kihutiria hanini kiria gatumite wende kuiyuraga nigetha hiya ngikorwo kwi mundu wire voinite urenda kuiyuraga ri hitukorwo tukimuteithiri na ciugo igire kana ithatu ukire mutambo ini njitagwo Jeremy Damaris tu na Penny Njoroge Dr. Penny Njoroge kuma ku United States of America na tugicokere ni gukorwo tukiariria maundu matiga tumenye niki kiu gatumite ende kuiyuraga na niki gatumire atige kuiyuraga tukire mitambo ini Herizaki Solutions enone kabuni ihotaneire guothe bururi-ini wa America ona nja wa America kabuni ino ya Herizaki ni ihotaga guteithiriria gu file taxes ciaku we mundu kiumbe kana hihi we na biashara yaku kiumbe ni mahotaga guteithia gukorwo ugi file taxes ciaku na njira iria yagiriire ona ningi gugutariria na gugutara uria ungihota kwamukira mbeca nyingi makiria Jitagwa Nance de mwana wa North Carolina na fairaga taxes ya kwana ando metagwa Pensaki na ni ando ehoke kumuno ni ando very confidential wera ini ucio wao ni ando moye wera wao na ni marutaga wera mwega Jitagwa Joyce na ndutaga wera wa biashara mwana wa Atlanta Georgia na goreto ngiruta wera na ando a Herizaki nio mafairagira taxes na andu aya nderirwo ni murata wakwa na kuma riria ndanjirie kurutithania wira nao ni andu ega ni nyonete umithio wao ona uhoro wa kuriha andu akwa wira payrolls andu aya nio makoretwo magithondekera maundu macio mothe koguo ni andu ega ni andu ingi kwira onae wiciria uhoro wao murutithanie wira kambuni ino ni ihotaga guteithiriria andu aria makoragwo na biashara ya ngwataniro niyo partnership kana hiyo na sale tax filings ni mahotaga guteithia mekaga kindu gitagwo audit preparations na ona ningi guthondekera form cia 990 for non-profit and audit preparations kambuni ino ya Herizaki ni ihotaga gwethera marĩtwa ma biashara we urenda kwambĩrĩria biashara na niyo yetagwo name search and reservations ni magwĩkagĩra corporation formation and entity selections state filings
obtaining federal EIN and state ID numbers. Ulorafa tragwe kanikoranilia na Perizaki Solutions na Dokerida. Kabuni eno erina weira mukinyaneru wa uria ikoretwe kiruta wira wayo woko florine wa America. How hora makeria no maria kuhitukira na beno 480-236-9869. Kanodhia mwena wa fax na neo 480-383-6292. Kana no mashelele website ni yao neo www.perizaki.com. Perizaki is the best company to file your taxes this season. Perizaki is the best. Ehihi wena thafari kana ni uretha tikiti wadege duka make niamu Kenya Outlet Tours and Travel aya ni edi atikiti wadege na ni moikaine guothe fururine kabuni eno ni hota hawethera cheap airfares to Africa kana tikiti wa raithi mono guthie fururi wothe withinie wa Africa ona nige withinie wa Africa na no wende guka mafururi maruraya aya ni mahota hawethera tikiti wa raithi mono no kahota ukoro ogikinya destination yaku kabuni eno ni koretwo wira ine kwa miaka mirongo ere na kogwo ena wira mukinyaneru My name's Jason and in my business my clients take me all over the globe including to places like Kenya and when I need a good deal I turn to Kenya Outlet Tours and Travels. They have the best prices any time of night, 24 hours I can call them, and their customer service is the best in the business. So remember, for cheap airfares to Africa, go to Kenya Outlet Tours and Travel. Kwa maletwa makwa, jitago Mrs. Mureithi, na gorago ndego kumwena wa USA, na ninyede tego travel muno, na mahida marea mothe dreda tikiti wako travel, Jawa fururi kana theini wago kwa America thia gwe kabuni no gwetwo Kenya Outlet Tours and Travel ni andu makoragwo mari ehokeku ni andu makoragwo mena wira mwega na riria riothe ndirabatara tigiti wakwa ni mathondekagira na ihenya o to uria mangihota o riria nda ubatara kogwo ona ewe Jawa fururi we theini wa America araniria na andu aya na nimego kuhe utugata mwega ugeda tikiti wa naihenya kana ni wa dwali kana ni wa biashara kana no wa kuthigoshera Kenya Outlet Tours and Travel aya ni moikaine na wedia wa tikiti na ajireria ikinyaneire ugeda kuaraniria nao no hure na beno niyo 804-247-8455 kana 804-308-9601 weja wa Amerika lirika na wikira plus one na nawara nili naona kuhitokira fax na neo 804-308-9601 na nige onano umaki njire na ajira ya email na neo info@kenyaoutlettravel.com ugera nili ya nao na makuna magigutaithia kwa mkira tikiti waraithi muno na olirikane marutaga wera 24/7 kugwo ni kugate madhaa mirongo ere na mana thikomu kwa jahari wiki aya no unyitane nao ni timu ihotanire hari cheap airfares to Africa na ndo kariganirwa ati a low price is guaranteed Kenya Outlet Tours and Travel ni kiboko yao karibu sana mwereledi wito tuwe na Penny Njoroge na ajitago Jeremy Damares kuma huko United States of America na umudhe day of shine kwake tukeleli maudu matikanete ulea gawi ito amudu kete from zero akamu wabali ya gatuweka hilo na gatuweka muihoko kuri adu aigimono anuwa kuru kejira ati hee di wakini toki uede kuyuraga do you cannot mind kujira with some of the reasons isho ni detai kora kuhiriru wa mudu kuwalia toru dure dago shabia mudu na dure dago ili mwenali mweturaga tuhitha kamaru wa maria matuwa na igwa na tukatu maga adu matuwa na I was an ideal wife right I was a professional I was in ministry nide daga kuoneka na kata mudu toreti I was actually a counselor already wow na nidaho ya gira mishi ya dwalagi ni passion yako yale mishi itule nore kegwire goma daga kushelera mudu wati todwe muhonoku you're right ona kana nure liriri ya kutodeka maudu maku goma noa tushela gira ore ya tuira kwati ni aho ile muwe wa job ni aho ya gono mudhi ni aho ya gawaku naka wa ya ore ya gi dhudha agudhi maru wa maria dagira gira nandiki hae daki nyo na hadu hako iwate dire hede de succeed
na magi maigi maru mathiaga na mbere ngiigwa ati ni kabaingi uraga nigetha ciana ciakwa itige kukorwo ikiigwa ruo nundu wa maundu maria marona na baba na mami matige kuigwa makirira ati ni morirwo ni maundu maria mamorire na this is who I had become oh daso kile gutu kagichonoko ngaiguaga ni ndukire gichonoko ngikinyo ni handu akuigwa ni kabadi urage na ngigeria rimwe guikurukia ngari hare escapement ini athuri ara me anake ara mendagia ciondo ho nio manyonire makigiria njikurukia ngari. That was not enough. Na hindi yo ni undu ndirathiĩ through depression. Na ndirĩgwo tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ through depression yo mũthĩ ũke blamaga ona ũgetagwo marĩtwa marĩa wĩtagwo nĩ andũ gakinyo nĩ kwĩyaga. Ũkariganĩrwo atĩ hindi yo andũ maragwĩta rĩtwa rĩrĩ Ngai aragwĩta mwendwa wake. Na agatua na ngoro atĩ ona ngoma nĩ eke ũrĩa wothe areka. Na ũrĩa hoire kĩrĩa erire ngoma ndukae kũhutia ĩmwe wa job. Niguo ekaga na ithu akamenya ati ni ukirongeririe cio thiragira ni kugia na maruo mari ureka no kigo kira mwathani gaga ti ndukae kuigwa guo to ndi hindi ndi gutiganiria ni ndakinyita ndu ngariganirwo ni uguo na ngigwa kwenda kuiraga no Ngai ni aregire ngigeria ringi 1998 na hu no ndamenyeire ungiona Ngai agiria ngwire ambere na ria kiri kuri undu areka ngigwa kuririra mwathani na ni ndarakarire Ngai ni undu akugiria ngue no ni acokire akinyo ni athutha kurio ni thina miaka itandatu njikarite na marakara na magu icokera na ku blamaga maundu maingi na ngiuka America hindi yo in 2000 ngiambiriria had no choice ni doka na ciana no mwaka thomithie ciana wira wakwa ni wa demand ordination ni arugamio yarugamirigo kwa America ni arugamio ni dadi through divorce tondu that was the reason ni ndiguthiete na mbere tondu muthene arega what it is that is what ugo nigo muturire uhana ndacokire ngiodi ino na ngihota gucoka cukuru ndwa miaka 56 wow ngiuka guko kira ndare ndokire na kyo no certificate yakwa ya high school kuma Alliance High School na birth certificate yakwa na ciana ciakwa ni ndoka ni ndambiriria kuira double zire ithuko magoku ndicithukumite ciothe ngaruta wira muthenya ngathi hwaini ngacenjia ngathi wira wotuko gishoka 2 or 3 gito gigiabiria weka distant learning right my doctorate ti honorary degree ndahabire kumithomera uri mundu athomagira ukaruta wira ni ndirehire ndingihani ndingionire kira scholarship toru ndikire ya foreign na no Ngai ni aligaga ciama ciana ni mehotire gwika ati gya ngi uri ndahoyaga Ngai mwathani ndirikanaga ngima mucie ndeiwaga ta mundu we ona cliff handu kihururuka ini ciana ciakwa ci on my shoulders na nidamenyaga ati ndaikuruka kihururuka kiu ndaihukururuka na ciana ciakwa na generations iria Ngai anjirire ni nderire mwathani njigwira tha mwathani ngikorwo hititie undekere unyonie njira na akinyitaguo gagituika muthuri wakwa riria ndathire through divorce agituika mudu akunyitirira nigetha dikae kuyananga na ngira mwathani muthenya ra ndatigana na muthuri wako tuika muthuri wako akuna na ngwenda kugari wati wewe na nganja ati tithorora turagwa ati Ngai ni agakuhumbira we muthuri wa ndigwa kana mutumia wa ndigwa Ngai etuike muthuri wako kana tuika mutumia waku nigo Ngai ekaga because I am a living witness ni adonyire shukuru na githomithia na githina mbere na kugacirithia wira wakwa na miaka 5 mithiru ngiambiriria wira ndiraruta mbere ni ndekaga counseling thibitari hospital visitations ndi thibitari through Kenyatta na spinal injury hari akilimani ndeni ndathi yakuvizithia ndu twina mwiritu wakwa okay. Kugo ni mbe ungai ahandite miaka mingiri ya ndoka guku ngiambiria gutungatira gikwe kiria kirindi gitungate ina community ni andu aingi ni majo yati ni ndu twitaira na community yitu kuma mwa kumuthenyera ndokire guku o ngithomaga ngirutaga wira gicoka Ngai yake ai nudu wa favor cia Ngai ndambiriria gwika volunteering guku in America na kana community ile jikaraga yes. Mwathani yake ambiriria kuhingura mirango kwambiriria kumenyithania na community ya guku o ndu acokire gutuma hea gwa iheo ci ile ile itangihota itangihota na gwika ati itangiacokire kurata ati no iheo mundu tani ngiheo iheo ci akira hospital hero award care give of the year award giheo kiheo niki ni president Kibaki ni undu wa wira wakwa kira as a community servant diraso last year diraheo the kira the award ya international motivation woman of the year wow macio mothe diraiga nigetha we uraigwo hinyiro ni muturi no kaigwa ati toriganiro menye Ngai ndariganiro ni we tondu ni gukorwo ndimwe kiambiriria kwambiriria ni kiheo kineto no igwa ni deni deri ni ndarikanitie naguo wow undu ucio ni uhoro wa kiama na ni uhoro munene muno ni ndiraigwa riu waigwa ngirite kuno ni kugwa ndiraigwa ati ni kuna ndirona Ngai akiruta wira thini waku okay ta kitabu to uhoro wa divorce tondu kuri na ndu ingi muno mehara mara anda go that divorce na ona ge sexual abuse na ge ona mudu emucie
kiko gake ni kia mathina aturaga ona togo kwa America ona Kenya aturaga huraga wononi etigagira mudaka uge taru he hindi turigite kuona family in Kenya muthuri hando mutumia aruga turite ahuritwa kahigagirwo nyumba ni muthuri we miaka mingi na maturite na miaka mingi muno no of late ru ni arakire ni arakamire out na arauga de guikara thini wa under abuse rigi aluta acio ri ungimena atia kire giuga ni ati tuturaga tuhithite tondu society itu kana iko community itu ni twiraga ati tukihika ni ni didikanaga turaga mutumia ni gutumia right. atumagia no tutieriru ati ni kuri maundu riria ugatuika ati kuri kuri buraga no nurerero guko ni mundu we na economic deprivation ni ciana cia kuitira taithika woni urare moni nunyi uhinyiririo meciria ati onako ni uronekana guko ja we hole ngoro yaku ni iraura ni ira bleed higo ciothe ona ukaga hi ukagabata waku ukagabata wa muturire nie ni ndirikanaga ati ono honoki wako gituika compromise to ni ndiretigira ni ndirenda gutuika ati ni ndirathikana njathikire maundu maria mothe mekagwo ni mutumia but igituika ta ndira compromise honoki wako ngwende juge ati ni twahirwo kwambiria gutuika kukwendikitaga wa sons and our daughters gutuika ati riria wahikana kana wahikania uvalio mutumia waku uvalio muhi muthuri waku tondu hindira wagite kuhe mutumia waku gitiyo niwe wagite kwihe gitiyo riria waga kuhe muthuri waku gitiyo niwe wagite kwihe gitiyo na gugate ona thiete through divorce nie dikugate divorce ne okihonia kia maundu mothe ngai ne honagia mihi tondu ni kuri arana angina maana ukakuri ni odithikiti guthi through my divorce na ngai akahuthira na kumomiriria na kumatara ni ako ni ngucaniria riku araniriai tigai kuiranira ngoro tiga kurekereria mwenda waku just for the sake of it ndureke ngwire Jeremy umuthe watiga mutumia waku wicirithe ni guthuko gukorwo ngimwega na kuuja nduri na promise ati ni ari korwo ari mwega mwega gukira cari waku ucio winake niwe ngai aguthurire na nikiona thutha gutigana na muthuri wakwa ndiga na kuigwa na kugia na tama ucio waku ati ni ngutengera ngacari ungi ndelire mwathani muthenyo rokaigwa ni kwagirire ni woge kogwe kuhu driga ati ni tute hithi ya duwara maragira tiga kuhitha maudumashio kulina adwa ingi marahe ya nakirida kia mishi ogethie kwaria nao nigetha tige kuigwa we woiki no menye makiria maudumashio ati gaigu tiri mudu mureka na gai atoi koro wewe muthuri wa nyiha wile gai ya kurekere na kunyite todwa kwetete niwe kiongo kia mwisi waku tuka kiongo kia mwisi waku na jira ya ugai utige wadhana na urume wa urimo na we mutumia toro tunyihe ni tunyihe no ni giga idaturite tutuike domat yes. Agikoro nire da mutumia waku muhegiti ono wamwikariwe wamwikawega niwe weika you're right liu kugo maudu maigi mareki kamati ya hilo nukukoro magikika no lirea watu yuka ati nukutu ikile nikuligi kukile onekari yeah. Tiga kuraga maudu reke imagare kanoe umagare yes. Todu katakati nika nyuhe na siyana murahe lithie gaya na kioneki thino wa muthuri na kioneki thino wa muturire wa mutumia waku reke tutige kwananga mundu na uri ungi ifini thinga ya twirite tumenyanagirire wanogio ni mundu tiga kumuraga tiga kumwika matharau muhe nafasi athiake makadiu na ngai wake you're right no ni tutige kuga ati utamutanera na ni twarikania heana imahinda yes. Arie itai hoya ikirira kuri andu aria ngi kuri na tungati kuri na counselors kuri na adwa mithema maingi kuri na aria micio erugamite ungihoya kirira makwire ni ati amekaga nigetha magathi na mbere na kwendana yes. Na inyi mure mure na micio erugamite mutige guthekerera andu aria angi yes. Jiwabo maita maigi ati gutiri mundu wahiki wathire kuhika muthenya wa mbere na mubango ati ni akoima mucii wake tondu ndaikarire miaka 30 tondu ni ndari na bata muno muno mucii wako gatura no ni hakinyire handu riragwa twikire ati rurokwa ni rukirire ngikinya kuigwa ati ni kaba gukua ngimenya ria ndokirire thutho akugiria kuyuraga riake ringimenya ati nguthiaga korwo ni ni muoyo wa guku na njuro ni muoyo wa iguru ngira mwathani andeithie anyo ni uria ngwika na niguo ndoire maguru ngimagara moko matheri no ngai acoketage kama undu ma magegania ni hoyagira ngai arekere muthuri wakwa ngituragia bara na mundu ni ndelire ngai thuthamia kurakara miaka itandatu na ngai wa ndi na ruo rwa gwa gukua marakara ngira mwathani johorania na mundu nigetha hote kuigutura muoyo na nigetha na hote gutuika uteithio hari andu aria ngitairo aria ndutaga ndingiuruta nguite mbigiga ciana kuria tene no mwaka ngiarekire mbigiga na marakara na mauru maria ndari namo nigetha hote ngoro yakwe huruke hote gutuika chano
Right. Tareke tobe twari horo wigi tukirekera itafarira muthenya muthi twando na mathama komatirajite kiri horo wigi single mothers. Tondu tu na single mothers aige muno. Na we ni hotete ku make up your life na shena shaku we single parent. Asilita so gimera ate tondu aria ohawe ndo waigate andu aria mahikite matigathekira aria angi. Taru ku America ni ukora andu aria mena thulwira ho ni kwaririria aria matarika na hii mesire ya githuka. Ugira ndu tacha atia atia. Are hi muna mishigi murate gaya kurathimite negato tuke kirathimo hari andu are angi we uheto ogino kahota kuramata muci waku no gatuikani uikarite wega huthira ugura gaya kuhete na kirathimo kaya kiugaya kwete tondu kuna kuiga muci waku gatura ni kirathimo ni turacelebrate kuna andu mage celebrate miaka 50 miaka 63 mami maraikaraniririe miaka 63 makina makiria na ngamenya ati ni gukiraniriria gwatumite riu akoro ni uthie tugakinyona andu ati mwatigana na muthuri we single mother kana single father lirikana ati ngai ndariganiirwo niwe andu arange mai gutwira cira na magikunja ngai ndagutirikite ngai ndarakorora ta kindu gya tuhu akuigite muho tondu ciana ici akuhete ni akwihokeire na kona ati we ni wagirwo korwo we nyina wa ciana icio koguo watigwo na ciana ciaku we muthuri kana we mutumia ngai aguteithie ureke maundu mana kuria thutha toria ba uroigaga ati ni ndatiga maundu macio mothe mana thutha tondu ndi handu ndorete rora ciana ciaku menya ati we watigwo nacio niwe ngai ehokeire niwe kione kigia ciana ciaku ngai akuhe hinya hoya ungi hoya gukiririria ona makirio menya ati kira gothe ngai abataranitie hari ciana ciaku kibataranitie ngai ni akuheana hoyanirai rekanirai hoya ugi na hinya kuma kuri iguru na wewe na uhi we na hinya tuika kioneki hari mundu uri ungi haya tu ina mundu wi harani no ende kwarani na yatoro nda me ruta wira wa counseling andira me drugs ine taru mundu igi ngirire unyu ine wa johi da hota gutiga unyu wa johi maundu maigiri ge family te one divorce ne nda kwari kwaraniria nawe e Kenya e guku America kana ne Saudi Arabia makunyitaga atia no nyitikane na thimu na thimu yakwa ni 202 na kivugo na ithano inya mugwaja inyanya imwe inya idantatu na inya 205478 1464 na email yako ni penny ruth 251@gmail.com na itanariga ni rojuge we oraru abara ya mental illness tiga kuyaga tondu na we na oraru rora mundu akirio ni mutwe agatuika depressed tiga kumuthikitika kumuthinikania tuika wa kumugania tondu depression yake ya miaka 25 ni ngai wandutire na ni njugaga ati ngai ni ahonagia murimu turero ati our God heals all manner of diseases ahonagia divorce agatuhe gutura ringi akahonia depression agatuhe agatuhonia riria ciana citurehete thina gutire mundu rathaga mwana wake nigetha gatuika na alcoholic kana drug addict teithiai mundu ura struggle na ciana nigetha onake akona tondu ni gukorwo ciana ciakwa irugamite o muthitiku gati ni hinya wakwa ni kunyitirirwo ni a few people aria ngai arehirithi wa mothini wa muturiro wakwa mwari mami na baba makitura manyumirie na kunjiraga wanjiruwi na hinya wa gutoria thiini wa Jesu na cio ciana ciakwa ngimenya ati kira gigatuma hote kumateithia ni kumathikiriria riria matuikira andu agima ngimoya ni my partners ni andu agima tani turiekirire mwathani aratwire Isaiah 1:8 ukaitucire ukaiturikanire mwana kwe wa miaka 5 ena reason ena reasoning yake utangimuira ikarathi na mwana waku tiga kumukuma mami ajirire ndeke ciana ciakwa iruge urimu hari andi nigetha hote kumenya urimu wa uri uhana hote kumatara no ndige kumatirika ndige kumakuma ndi mathikiririe na tugie kirikaniro umuthi wona business ino adora marugamirire hamwe nani ne iritu akweri Mary Wangari wa Njoroge na Evelyn Mumbi wa Njoroge those are my partners ciana ici ingi macaria na Njoroge na Jeff ni aheikirira financially nio manjiraga mami gwika ona nona aria angi ndeciria ndi na mubango ndirenda gwika wa gukuria biacara na maundu maria mangi mothe njikaga ndikaga maundu be out of my children I consult them I allow them to I value their input I value their input na gitua ten my partners in life magituika andu akunyu magiri andu akuhoyagira ria ndathi buro ni mwiri they are very close to me haya tukirike to riu ria mushukurike piu what is the secret of your success anyway kwe mundu wi hari ringa rona riu muisho we muthiana kiugo gya kukia muisho tukirikiria your secret of success na kiugo gya kukia muisho
secret of success for me nigutorira ngai right nigutura jeje atihinya gwakwa no gwakwa ndunginya haria nginyite nginyite haria nginyite nundu wa guthie thutho wa mwathani na kureka nyite guoko anyumagiririe akora itagarira ndahiti ajira na guikara nyihite amen guito Dr. Penny gutiro ndukumirite tondu Dr. Penny detwo dina miaka 62 right. Uria mwathani ajakite na kuria mbere niguo turite unyitite unyimetie njira akanyumagiriria na kuhoya kirira kuri andu aria angidingi di maundu mothe ona kirira kiria heanaga ni kuri hindi kinyagaga console mundu ta Jeremy tondu ingibatarane young husbands I'll come to you ingibatarane young men I don't know what young men of today are doing I need to hear from you nigetha ngiheanaga counseling igakorwo iri holistic counseling wikara giraga do titinya witu toranege ni hinya wa Jehova makiria gwikara ngimenyaga ati dinyiki digitoria don't do things alone don't walk alone allow the Lord to walk with you and allow other believers didikana twirago dukaye gutirika thiriti ya andu aria ngimahoyaga ngai hoerwo ni andu nayo tuke muhoeri ngai na makiria yothe igiuga ati integrity yaku kana ritu kugitira ritu aria ku Jeremy witu ni kindu kinene muno no okora we na besa na maundu mangi manene maritu ama mothe ni mega but agikoro mwathani ndamanyitiriri agikoro no jonake kwira mwathani yo niguo ndireka then I need to stop integrity yako ni very important kumenyerera kihoto giakwa kurugama na kihoto gutiwika wa gutirira andu aria ngi that is the most important thing for me amen loving other people encouraging them and most of all building one person empowering them encouraging them and allowing them to live their dreams amen gabi twakurathime muno nathi nambe na ukwaramiria biashara yaku na twetikiate ona mwiroreri wi hare naigwa amukira hinya namenya ati umuthi tiwa mwisho amen rucio ni rwega muno amen gabi twakurathime thank you muno Jeremy ngai aguike wega na we agukurie tondu na ni uraruta wira agukurie itura na ngai aguike wega na ni undu aguthereme wira wako amen asante all the mathi kireria ngai amarathime na mahekirigiriro uri ugukuaga ngororeke ngoya ati ni kuri undu ndoiga ungikwira umuthi ni muthenya wako akwambiria muturire riake amen ngai akurathime muno ni twake na muno ungenda kurani na Dr. Penny Njoroge ona ungithie gogo cia gogo uthie gogo tu o type Dr. Penny Njoroge Lezo rekale kumira hau pap tondu ni mundu muhe kumuno gukugitiyo America. Gaibito kurathime na gwike maundu mega ni njitagwo Jeremy Jamaris. Watch us live on www.kikuyudiaspora.tv.